Aekoro hena atumia ndamburite thiini wa bũrũri witũ wa Kenya. Na atumia tiga bothikiririe ndureke ngutaririe no. Mutumia uyu gwitwo Hannah Njoki. Ni mutumia wa goro muno. Na ni mutumia aria metagwo atumia ngatha. Toguo Mburu kugaga. Mutumia uyu ni atumia aria marimagia. Akaremia na moko make nigetha family yake ikare wega. Mutumia uyu anaremia agaka nyumba imwe. Muthuri agoke muriu akameitinangia yothe igathira. Akaga gukua ngoro, agathia akaremia mafuti na agaka nyumba yake eri. Muthuri akamihura igathira na Hannah ndarora ari o kuu oetereire Ngai. Hannah agaka nyumba ya gatatu, muthuri akamihura igathira na ni kuremia araremia. Na mutumia uyu no arumirire nginya haria akiugire cigana ni cigana agithie gukombora kambi oetereire Ngai. No etereire Ngai ri nake Ngai agiuka akihuthira njere ahuthirire agikihurukia muthuri wake. O Hannah oro uyu agicokaniria aratake magithika muthuri wake. Mutumia uyu ni ngatha kana ti ngatha? Ni ahore iruhi ni tondu wa uhoro ucio. Riu mutumia uyu Simon twamurutire kambi agikombora. Atari na kirigiriro na atari na mwihoko. Na ithuĩ ta TV ya Ngugi wa Karanja MCTV tugithie tukimwakira nyumba ya rumu ithatu, tukimuhe riko, kioro na bafu, tugiakira morio na tugicoka tukimuhe ng'ombe ya gukama. Riu mutumia uyu ni akamaga. Ta tugeithie Hannah Ngai akurathime muno. Ni nguhoyagira muno. Mwathani agoco. Ritwa ni Hannah Njoki. Aria ta mundu nyuite karia ka ng'ombe. Urari murwaru. Okay. Aya, ritwa ni Hannah Njoki wa Ndune ona hari atari ho. Gacokeria atumia no igura makomera uyu nginya Ndune irima ona munyaririte uguo no wake. Heni. Tondu giikaro kiria njikarite ni giake. Gacoka. Gakwiririe uguo Hannah ma please nigetha andu makuigue. Gacoka ona mwathani ngamucokeria ngatho. Uyu ndiamũĩ nie akinduta giikaro gia kambi njikarite miaka 10. No muthuri ucio kiriekaga ni njohi. Na ngithi gwake nie ndiari na mwana ona umwe. Ngiuria mundu ni athukiria wiritu wakwa. Kaya wari na ciana cigana? Ndiari. No riu wina cigana? Ndina ciana kenda. Ciana kenda. Hey! Mutumia umorera iruhi. Athiete kuu ya muiretu akiringwo ciana cigana? Kenda. Kuhitha ni kuru. Kuhitha ni kuru. Ni ndathi ngiuga ati ni mundu ni athukiria wiritu wakwa. Haria nguthie hike ucio ni ekwenda ithe na ni ekwenda nyina. Ngiona riu nguthie nyitete muraini ucio thie ngihikaga ngiumaga. Tondu ngithiria mbere oringo ni mutino na ringi ndungiona wega. Riu nie ngikiuga riu ni uguo reke nie thie buroti ni tugacemania kuria tugacemaniria. No gucemania gwakwa nie ndanyitire riboti mundu ucio thibitari. Na ngiuga reke ndwarane nake nginya turikie rugendo ruru. Tondu ungitiga mundu na uru ona Ngai ndangikurathima. No ko nikio giatumire ndathimo ni kumurumirira nginya ngimuinukia gwake. Ora iruhi ora ipiga makofi. Thie na mbere twatunganie nawe atata mere. Nie tugitungana ri ndi giikaro gia kambi ngiro kwina andu macemanagia gwaku no we ndukorago ho. Ngimera mangithie mateme muti munjite. Tondu kou ni woici. No riu thutha wa thiko cigana ona ngioneka. Ngikora riu uyu Karanja akinjira riu ni uyu turenda gugwakira ngimuria mukinjakira mwe kindu mukwenda. Makinjira aca. Tondu riu ri no wakira ucoke wigue nako kanyamu karia utigeirio nako ni gathie. Watigoha. Nie riu ngiigua gutire na horo to cio. Nie ngikimwira riu munjakire na ngoro yakwa ni ngenu. Nie riu ndaumire kambi muthemba ucio. Riu tamere wina nyumba ihana atia na indire ciothe wina cio? Ndina nyumba ya rumu ithatu, riko na kiria na kioro na ng'ombe ngiakiro. Riu nie njikaraga handu hega na indo ciothe cia nyumba. Ritwa ria Mwathani. Ritwa ria Mwathani. Thank you Ngai akurathime. Na mutumia wake hari atumia angi haha Reverend Mathenge nginya oka kanitha-ini akwira ndaririkana mwaka wa 2000
ndakorire message thimu-inĩ ithe wa Mwangi mwandĩkĩire I miss you nĩ mĩaka 25 ũndũ ũcio ndũrĩ wathira ngora we tiga ũrimũ we anniversary ya mĩaka 25 nginya mwana wa mĩaka 25 ithe ndarĩ na ciana werekia ngoro yaku mĩtherie fasamehe huyo mtu na uendelee na maisha geithia mũndũ wa high five rekera mũndũ ũcio no thiĩ na maisha na mbere na inyuĩ athuri ingĩrĩkia ona ithuĩ rĩmwe tũtionagĩrwo tũhũ ndũngĩruta mwana kwao ũkĩo mũciarithie tarĩ toguo ũraigua Jose mũndũ number 1 ngeng number 2 ngeng number 3 wi number 4 kwe ũcoke ũnyarire mwana ũcio kayona wotarĩ tha mwana ũcio watiga andũ ao ithe ndũrabatara kũmũrora wega atumia hau nĩ mũngĩrahũrĩra rũhĩgĩ rwega mwana ũcio ithe ndabatara kũrorwo wega gũkĩra cirũ kĩamba ithe ndabatara kwaririo ciugo njega nĩ arabatara kwaririo mana matharau mundu ũgũciarĩire ũguo ngũgĩ na ngwĩre ndakwĩririe Osaimo ako harĩ andũ endi nĩ arũme nĩwona ngũgĩ ũyũ ararĩ na nda nene gũkĩra ũyũ nĩ aranyihirie arũme nginya nda ciao nĩ marakaragia ndakwĩra mũndũ ũrũme angĩkua nda mĩeri ĩyo ĩtatũ nĩ abortion arũme nĩ endi Reverend Kĩngwĩre ta rorai Reverend witũ haha gastane gacirimu ũguo no ũngĩona mũtumia na mũhikĩtie mũcirimu ĩigana ũguo nĩ kũgĩa twana mũndũ ũcio nĩ arabatara kũheo gĩtĩo hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ rwega na Ngai arotũra mũririkanĩte to Jesu nĩ aririe ciugo cio akiuga mũtumia wothe ena nda nĩ amakaga mũno na akagiĩka mũno na akarigwo gũgũthiĩ atĩa tondũ it's a matter of life and death no maandĩko mauga rĩrĩa agĩa mwana nĩ ariganagĩrwo nĩ ruo rũu Ngai aromũrathima nĩ kũriganagĩrwo atumia niĩ ndanathiĩ maternity kwanza mwana wako wa mbere 2013 Ngai watumia makĩhĩta kũu ndauga haki ya Mungu ndigaciara ruo rũrũ nginya maruga kwanza ngui ĩyo yanjĩkire na nĩ wa kanitha ũkauga ũũ ndagaciara mĩaka 3 ĩgĩthira ũyũ ningĩ ariganĩirwo geithia mũtumia high five mwĩre kĩu nĩ kĩheo gĩa kũriganĩrwo nĩ kĩega ariganĩirwo ũyũ ariganĩirwo nĩ ũndũ wa ũguo mũriganagĩrwo Ngai aromũtũria na ithuĩ arũme arĩa mwĩhaha tũra wendete mũtumia ũcio maandĩko maugaga kwĩ mahoya ma mũndũrũme matacokaga nĩ ũndũ wa kwaga gũtiriti mũtumia wake wega kũrĩ arũme gũkũ mangĩrĩ na makari na manyũmba watiriti mũtumia waku wega nigetha ndĩkĩria hau ngũgĩ atumia tugaga they are receivers na atumia nĩ moĩ kũmultiply bwana sifiwe mũtumia nĩ agũka begũ gatangĩoneka mĩeri 9 agĩcoka mũciĩ ũkanjia kuga njĩtagwo ithe wa Kĩmani njĩtagwo ithe wa Mwangi naĩ nĩ mantari ũyũ ũrona mũthuri ũcio na rĩngĩ ona ndoĩka nginya ndamenyire gagĩciarwo ndaramenya taũni arauga haya nĩ mwagĩire andũ nĩ mwagĩire nĩ ngũgĩũka mũtumia ũcio wamũrehera mboga gakũhe ngima mwĩhũrĩre irũhĩ rwega wamũrehera mũtu ũgĩũka na tũboga hau ũkareherwo gatoero hau wega wamuonia gĩkeno matumia mũrĩega wonio tu gĩkeno mũthuri ũcio mũtiritaga wega biũ nake wamuonia matharau moĩ kũmahũra maita and returning to the sender wamwĩra ndũrĩ hakiri nawe akwĩra ona mũtwe ndũrĩ kabani itarĩ hakiri ndĩ na mũtwe rekei twĩrute kwaranĩria wega na kũmenyanĩrĩra ngoro angĩ mĩciĩ yao ĩna mathĩna angĩ mĩciĩ yao nĩ yathirire ũrotũma ngoro ciao igĩage na thayũ na kĩrĩgĩrĩro gũtirĩ ũgakua nĩ high blood pressure gũtirĩ ũgakua nĩ cancer gũtirĩ ũgakua nĩ mĩrimũ ya meciria gũtirĩ ũkegera ngero nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmeka wega tũgũcokeria ngatho twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia noyo nayo mami witũ aikaraga tiga rĩu tũramwakire nyũmba njega mburu tũramũcenjeria aikaraga nyũmba teria ngwenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ atĩ Ngai aromũcerera amũgirie maithori areke ciana cianyu cituĩke cia gũkinyanĩra tondũ nderaga andũ handũ tũrahingũra thukuru atĩrĩrĩ mũndũ wĩna rũciaro ndarumaga rũciũ angĩkorwo wĩna rũciaro ndũkanarume kĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩu ithuĩ tũtirĩ na agenda ĩngĩ Miriam wĩra ũrĩa ithuĩ tũrahetwo nĩ Kristo ũkwĩgiĩ nĩ tũrĩkĩtie kũũruta nĩgetha ũgĩe na nyũmba njega wĩikare wega na maica maku matuĩke ma gũcenjia nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na rĩambarario na rĩtĩo na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩngwenda gwĩta Miriam mwĩna Joshua waku mũke haha mũtũgeithie na nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani tũkĩmuona nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ eharĩirie kũmũteithia kũrĩ arĩa mamwendagĩra wega
na aria matamwendagira wega me haha mamuone nike ituma hure ruhi rwega DJ ungihe microphone ingi no ngene na njuge ritwa ria mwathani rirothi na mbe na kugocwo so nitukwenda gukena muno twambiririe tugeithie mutungatiri mwathani agoco ai kanyite oguo mwathani agoco haleluya haleluya ai mwana uyu mwathani agoco mwana uyu aya nio mena hinya kumikira mwathani agoco ari marita kia kiroho mwathani agoco muge amanita aria mwathani agoco Lagi aku teka kumirathi mwathani agoco nukandira kanto no dwa nyomukita muku mwathani agoco dia tika tino no god dugamete na dugamete ugo dugamete mwathani agoco nukandira kanga yocio kumenda me ate kahiga ni adiga sema seka mwathani agoco nakona gaiwa amira borogame uguo aya rugama mutungatiri o ni Miriam na ni Mukurino onake uyu wetagwo Joshua ari Mukurino no gwathire atiriri Miriam aturite Mukurino Joshua akiona Miriam akimenya ndangimuhikia atari Mukurino akioha kiremba nigetha akinyire u riu ndohaga kiremba ni kuhonoka oha nigetha akinyire u Miriam na hindi ria mukinyiririe amuhikia akiona wira wa kiremba ni weka atia ni wathira akiruta kire akada henania neguo riu ri ona wendi wake no wathira ri no agikihikia Miriam na makiambiriria maundu maria mangi mothe nake Miriam ni we uyu aturite Mukurino na ature Mukurino na Miriam ari gatagati ga ciana iria ciari njugi muno waimire kigeri gya form 4 wina ki na B aimire na B ino ni university material but unfortunately kana fortunately matuko-ini macio mutungatiri arikia kuma akihoro ni stroke na horo stroke kiroto giake gya guthie na mbere ikiamba kwika atia kurugama no he undu mwe gwenda gukwira Ngai ndarikitie nawe tondu Ngai ni akoragwo na mahinda ma mundu hindi ingi riu ri Joshua riu niguo okire agikihikia Miriam they are very interesting story mutungatiri haha na nigwenda uthikiririe andu aya ri andu mationaga ta meguikarania tondu Joshua ni mundu ria utendaga gutitika maundu angeigua kiundu ni kihiko ni kia murituhira oraga handu agathia gaikara thiku ciganona neguo ni ndirahenania kana ndirahenania wahenania hari horo wa ma athie handu akahuruka akaiga atiriri oigaga ehe ni ndigwitikira kuona ciana ciakwa cikiria thina nikethie ndibange no riu henaga story very interesting ni maratu tiriri Miriam akarakara kona muthuri atwe nake ni kigio akoima guku oima guku agakua mbegega ciake acokete kwao ki ni horo wa madirahe na Miriam ndikahenani thire gwito we ndwathire kwanyu nikiheane kuria gwenda gukuhithirira nikiheane kuria wathire haya Miriam akua indo ciake ri akuite indo ciake akiura ri agithia agitungana muthuri akimuria wathie ku akimwira ehe ni ndanogio ni kihiko akimwira na ni nogetio tagatanginyitana twambirie kihiko uyu agithia akihika mieri ina kwi muthuri ucio matongania nake barabara tondu uyu ni orire amutigira ciana ni horo wa ma neguo haya riu ri uyu agiciria atiriri agiri uyu eciria agiri uyu ri uyu barere akamatirwo ni muthuri ucio ni wahurirwo kana ndwahurirwo no ti muno no ti muno tondu riu na kiria kiagiriria hurwo ri na ni wega na kiria kiagiriria mundu gwitwo Johana hurwo ri tondu Johana ri ni oi karate niguo tari kwa muhiano tatuonie karate hanini nigetha andu mone ni tamweherere ambia tuonie karate haha tuone all right wewe woo we wewe twende liga itake liga gudi kwe ni ogwo ni wewe ata kuhura mutungatiri